Muthia igoti rinene ria Eldoret nirithikiririe ihoya ria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ria kurugamia mihango ya wandikithia wa kura iria yari hingwo tariki 2 mweri uyu, na riu kuringana na riathani riria Mucirithania Eric Ogora heanire, IEBC ikahinga mihango ino riciu hwa-ini. The conservatory orders issued herein on 1st of November 2021 prohibiting the IEBC from closing the voter registration are hereby lifted. IEBC ikoretwo igiteta ni ukunderu wa kigina gia kumahotithia guthie na mbere na mihango ino, na kuringana na ndumiriri iria irarekereirio ni muikariri giti wa kamiti ino Wafula Chebukati, shiringi bilioni 1.3 nicio cirahuthikire wandikithia-ini uyu ihinda-ini ria mweri umwe, kuuga ati hari muthenya umwe shiringi milioni 42.7 nicio cirahuthikaga. IEBC ikiuga ati kigina ta giki nikio kingirabataranirie hari oro muthenya angikorwo mihango ino ningiratwarithirio na mbere, na kamiti ya bunge igie budget yugite ati mbeca ici citingironekire. Ndirae na thina na itua riu ria igoti tondu matinahota kinyo na ithui guturia ithui turi kamiti ya budget tuongerera kahinda gakari kana mo igoti riongerera kahinda kau ga kuithia kura ri implication yayo niki. Naona gutwika IEBC riu no yambe kuhumuka kuri na mweneni wa gukorwo na itena ringi ria wandikithia kiambiriria-ini kia mweri wa keri mwaka ukite, kuona budget ya mwaka wa kigina kia mwaka wa 2022 na 2023 nigathomwo gukinyirira mweri-ini ucio, na uguo ihoya ria IEBC ria kuongererwo kigina ria ya gugathingatwo thiini wa budget. Aria magukorwo makioya ibande gatagati ka riu na mwaka uyu ungi ukiambiriria ri ona wenyewe ni magakorwo mari na kamweke ka gukorwo makioya kura. Ndumiriri ya IEBC yonanitie ati gatagati ga tariki 4 mweri wa 10 na tariki 2 mweri uyu andu milioni 1.4 nio mandikithitio, ona gutwika matanya marari ni andu milioni 6. Mathabu maya ningi monanitie ati kaunti ya Nyandarua irandikithirie andu 15,133, Nyeri 18,191, Tharaka Nithi 12,807, na Naikuru 58,836. Ataramu makiuga gicigo giki kia Mount Kenya kiragira kwandikithia andu aingi gukorwo gutari na muhuraniri wa giturwa kia o president uri na uritu munene. No kureana kumena presidential candidate na kune kuratumakia totari utari festival tureciragia nao ni matomena presidential candidate wao ni mahota ni makumira na uingi guthii kuyandikithia, kana na kuria Nyanza nao ni makumira ingi, kana Western ni makumira ingi, kana Ikambai ni makumira ingi. Tena undu tanathi wega muno tondu tu expectaga youth ni mekuregister na njira nene muno tondu ko he andu makoretwo makihura inegene ni youth makiuga horo wa utongoria, na angikorwo gutikagia na kanya ka wiyandikithia ungi kuri na kiuria gia kana mathabu maya ni magacenjia uteti wa mwaka wa 2022 na njira o yothe. Mwaka uyu ngiri mweri-ini ta wa keri ri andu makimenyaga gutikuheanwo kahinda kangi ga kwiyandikithia gwa kura ri ndireciria andu ni makumira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.